Ng'ombe 72 nĩcio cirokire kũiywo kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, nacio mbũri na ng'ondu 80 nĩcio iraiyirwo ũtukũ kuma kũrĩ arĩithi a Kiambu, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte ndũgamano njerũ gatagatĩ ka arĩithi a mĩena ĩno yerĩ. Ithuĩ matũiyĩte maita megũkinya makĩria ma maita 7 na maratũ terrorize ndĩa handũ yarũma kuma mũico ũyũ wa kũndũ gũgwĩtwo Nashu, handũ hetagwo Thinyai, ũthiĩte ũguo ũgathiĩ nginya rũgongo rũrĩa rũngĩ ũrorete kumĩra rwa Cumarĩ. Aikari marauga makoretwo magĩikara na hahũ na ũtukũ wa ira maraire nja nĩ ũndũ wa guoya wa kũhobanĩrio nĩ aici a mahiũ. It was a day after we had a joint security committee with Nakuru County Security Committee, Narok County Security Committee, and Kajiado County Security Committee, Kiambu. Barely a day later, ndio vitu inafanyika. We are not going to tolerate. I don't want to preempt what action we are taking, but we are going to take stern action. Nĩ ũndũ wa guoya wa mĩena yerĩ gũkanĩrĩra, obithaa a ũgitĩri nĩ mongereirwo nĩguo kũnyitanyitia ũgitĩri na kũhoreria maũndũ. Obithaa aya makĩhũthĩra ndege cia thirikari gũcaria mahiũ marĩa maraiyirwo. Ikiibiwa tutafata na itarudishwa. There is no need of you taking the law into your own hands. Athuri a itũra kuma mĩena ĩno yerĩ nĩ magĩire na gĩikaro kĩa hamwe gĩa kũgeria gũcaria kĩhonia gĩa gũtũra kĩa njũkanĩrĩro ici cia ihinda kwa ihinda, no ĩndĩ gũkĩaga ũiguithanio na mĩario yatanywo gũthiĩ na mbere kwaroka gũkĩa. Rĩu mũingĩ ũrenda kũheo ũgitĩri na gũkinyio mũthia kwa njũkanĩrĩro iria ikoretwo ikiumĩra mahinda kwa mahinda. Magĩkĩarĩrĩria ũrĩa tũkũhota kũ resolve issue ĩno, tondũ tũtigũtũra tũkĩaragia ũhoro wa ng'ombe na andũ aya nĩo maratũkoria ũhoro wa ng'ombe. Rĩtana rĩa kũiga thayũ na kwaga kwĩrĩhanĩria nĩrĩo rĩtanyĩtwo kwarĩrĩrio, no mwena ũkĩũrio kwaga kuoya watho moko-inĩ, thirikari ĩkĩranĩra kũheana ũgitĩri na kũiga thayũ mahinda-inĩ mothe. Ũici wa mahiũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ maya marĩ mũhaka-inĩ wa Kiambu na Kajiado nĩguo warahũrĩte wagagu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, no thirikari nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra ndũrĩrĩ ciothe iria mararĩithagia marĩ hamwe nĩ mahĩmbĩria thayũ na nĩ mathingata thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatune Nachu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.